Na tugithie na mbere na riboti ingi ni ati atongoria kanitha ni moritio manyitanire matekurora ndini kana witikio wao kuona ino no imwe kana ino ni imwe ya njira ya kugacirithia urumwe na thayu bururi-ini. Mieri ino itunganitio ni munini wa muikariri giti wa gwatanira ya ahunjia thini wa kaunti ya Nyandarua ni muthika Francis Karara thutha wake gukorwo agiceeria mumiceni thini wa icigo itiganite iria iri thini wa kaunti ya Nyandarua na kuria makoretwo makiona tabarira itiganite cia uthii wa na mbere. Rogo wa Mwangi ni mwandiki witu wa mohoro kuma mwena ucio na ari na riboti na njira ndikiru. Bururi wa Kenya ni uikaine hari urumiriri munene wa injiri kuma o hindi ya agu na nginya umuthi uhoro uyu uroneka ugithio na mbere. Itanya inene rikoragwo riria guthomithia na guteithiriria etikia gutaukwo maandiko na o injiri kuri ituri ciothe. Ica ikuhi Apostle Makanitha ni acerete guku bururi-ini agicera matura maingi ari na itanya ria gutambia ndumiriri thiini wa kaunti ciothe cia Kenya. Amaritwa makwa njitagwo Bishop Francis Karara kuma ku Nyandarua. Twita gikeno muno nundu wa icera riria turari nario guku ria Mr. Mako kuma kuria America. Gaguthiuruka ntramuonirie project nyingi iria agituteithia. Turanyitanira na Makanitha ari mwena wa Nyandarua kuria anyititwo ugeni ni muthikabu Francis Karara akihoera andu na ho akimarehera uteithio wa uthii wa na mbere gicigo-ini giki. Very important to God. You're very important to me and my ministry as well. The Body of Christ United Global International Ministries. And we love you with all of our heart, and we praise God for you, and we will be praying for you every day. Thini wa kaunti ino ya Nyandarua, Nesbit arakorirwo agicemania na etikia ahunjia hamwe na arumiriri matiganite atekurora namba ya andu aria mekinyitie na kuhunjia ndumiriri iria ari nayo. I want to welcome you very much to JM Kayuki Primary School. Amen. Which is a school right now sitting on 2 acres of land. And consume and bring them into new and greater realms of understanding, wisdom, and knowledge. Itukuhoya Ngai amuteithie undu ucio tuike wa ukinyanira tondu maundu mothe mangia kuigwo mbere ya Ngai ni macoka gutuika maundu matu kana kindu hatari. Mamwe ma moteithio maria Nesbit aratanywo kurehe gicigo-ini giki ni hamwe na waki wa makanitha, uteithio hari utungata wa muingi, uteithio wa ciana cia mathukuru, utambia wa injiri gatagati ka mangi. Tunaria turacerete kuria gwi county commissioner witu wa Nyandarua no mararirie ndeto icio na ndirona ni mundu wina uma no ri areka. Cira yake ria tkoretwo tugithiuruka nake guku Nyandarua thikũ igiri ni tuonete ena muoroto mwega wa guteithia Nyandarua. Ahunjia nao ni makiuritio kunyitanira hamwe matekurora urumiriri wa mundu niguo kuguciriria andu aingi kiugo-ini na gutigirira kanitha ni warumaki. Tunaria turathiuruka guguo ni aragia na time ya kuhoera bururi uyu witu ni undu wa thayu na ucio ni undu mwega muno. Turia igwete kainde kaingi ni njikarite ngiriraga ngoiga bururi uyu no utiririrwo na mahoya na ahunjia othe mokire matige gukoma meherie miringiti matige gukoma mambiririe kuhoera bururi uyu witu na nigetha president witu akorwo akiruta wira na njira njega na agitirwo ni mwathani tondu Ngai atariho kwina andu aingi menda gukorwo magithukia. Father God, for your love with your blood. We bless your name, Lord Jesus, as this fresh impartation. Handu-ini ha Gikuyu TV riakwa ni Irungu wa Mwangi.